Wow. Tukiambĩrĩria bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na kũng'ethanĩra na mũrimũ wa malaria na ũrĩa nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ na gũkũ bũrũri-inĩ Kenya ĩkĩharĩria kũnyitanĩra na thĩ yothe kũrora makinya marĩa matacũkĩtio kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yanĩrĩire atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũcokete na thĩ na gĩcunjĩ kĩa 50% kwa kahinda ka mĩaka 10 mĩhĩtũku, na ndeto ĩno yanĩrĩirwo hingo ya kũrugũrio kwa mĩtaratara ĩtatũ ĩrĩa gũteithĩrĩria kũhukia mũrimũ ũyũ kaimana, na thikĩrĩrie mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩikaro gĩkĩ kuona no kĩrathiĩ na mbere nginyagia ndagĩka ĩno. I am honored to join you this morning as we gather here to begin the events leading up to the year's World Malaria Day commemoration, which will be observed next week on April 25th in Nyamira County. World Malaria Day is an important day in the calendar of malaria control, as it provides us with an opportunity to reflect on the achievements and challenges of the past and chart the way forward for the future. This year's World Malaria Day theme is Time to Deliver Zero Malaria, Invest, Innovate and Implement. Underscores the urgent need for the action and further investment to achieve zero malaria illness and deaths. It highlights the importance of maximizing current investments by expanding the existing interventions, celebrating the research community's efforts, and encouraging more investments in impactful tools. The country has made progress against malaria through implementation of several interventions targeted at various areas of the country. In the last decade, we have reduced the prevalence of malaria by over 50%, and the number of new malaria cases has also significantly decreased. Several counties have consistently recorded very low incidence of malaria, and this provides an opportunity to implement malaria elimination in these counties. The Malaria Implementation Strategy, Implementation Plan 2021-2023 that will be unveiled today outlines the implementation pathway of malaria elimination in the country. In the last 1 year, our efforts together with Ghana and Malawi have resulted in the approval of malaria vaccine for scale-up, which we launched in Kenya last month. Indeed, the tremendous progress we have made has not gone unnoticed. Tũgĩthiĩ na mbere, mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ ũhithũkĩtio wĩkĩrĩtwo ithandũkũ-inĩ na gũteo nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomborwo mwena wa Kamakis, barabara-inĩ nene ya Eastern Bypass kũrĩa mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na maabithaa a ũgitĩri, mwĩrĩ ũyũ uma na nguraro mwena ũmwe wa ũthiũ wa mũtumia ũyũ na ningĩ ritho-inĩ rĩake rĩa mwena wa ũrĩo. Maabithaa a ũthuthuria a DCI nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa njũragano ya kĩriga mwena wa Kamakis gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe kuonekana ũtetwo nja wa nyũmba. Wangekubali watu waone mwili at least isikue hata ni ya mtu neighbor hapa. Unaona watu ni wengi hapa. Inaweza kuwa ni ya neighbor na hatujui. Askari tukubalia tuone. Kũringana na riboti ya borithi, mwĩrĩ ũyũ ũrahithũkirio wĩkĩrĩtwo ithandũkũ-inĩ ũrarĩ na nguraro mwena ũmwe wa ũthiũ na ritho rĩa ũrĩo. Nĩ gũkũnjĩtwo gwĩciara kũnjirwe flesh tondũ agũkũnjĩkĩte wega piũ akaiganĩra wega piũ. Oho moigĩte kũrĩ na ũhotekeku mũtumia ũyũ aroragĩirwo mwena ũngĩ na gũcoka gũteo mwena ũyũ wa Kamakis. Rĩu makĩambĩka ũthuthuria wa nĩa mangĩkorwo matabanĩtie njũragano ĩno. Ingana na vile tunakisia tunaona kama huu mwili ni kuletwa, kwa sababu hakuna mtu amepiga ripoti katika hiki kijiji akisema jamii yake ama rafiki yake amepotea. Unetagwo ito araitirwo gutiriari ngwĩcia na fight nĩ tondũ gũtiuma na external injuries nyingĩ, tondũ niĩ kĩrĩa ndona no efurĩte mwena ũmwe ũguo kidogo na mũndũ rĩngĩ uratũndĩtio kidogo. Gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ nĩ gĩkomithĩtio nĩ aikari a Gĩkamũra matongoretio nĩ chifu wao Joseph Ndwiga. Shangaa sana kwa sababu kitendo kama hichi katika location yangu ya Gikumari, katika vijiji vyangu vyote 14 hata hapa Mitikenda hatujawahi ona tendo kama hili, lakini nimeongea na wananchi kawaambia waweze kutujulisha chochote kile ambacho wanaweza kuwa wanajua kulingana na huu mwili ambao tunaona umewekwa hapa. Thutha wa maabithaa a ũthuthuria kũngania wĩira mwĩrĩ ũcio nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City. Kuna hofu na tuko na uhakika serikali
na serikali ya mtaa ikiongozwa ni chief wetu Bwana Joseph Twiga, tutajua kitendawili ambacho kimetegwa katika hii kitendo. Ngiribotera Kameme TV, Mohoro Gitau wa Wanjikũ. Kimahari riboti iyo githagathago kiria kigumeire mugunda wa utheri wa Rari mwena wa Mai Mahiũ kaunti-inĩ ya Naikuru no githiĩte na mbere na kurigicana na ni thutha wa amwe a memba a rũrĩrĩ rwa Ũkabi kuga atĩ gĩcunjĩ kĩa mugunda ũyũ nĩ kĩao. Aikari aya na arĩa nĩ arĩithia a mahiũ aingĩ ao monanĩtie thukuru oro ũndũ ũmwe na makanitha marĩa makĩtwo mugunda-inĩ ũcio makiuga atĩ kĩu nĩ kĩonereria kĩega o nĩ ene mugunda ũcio. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Githiũrũrĩ kĩrĩa kĩrigicĩirie mugunda wa utheri wa Rari mwena wa Mai Mahiũ kaunti-inĩ ya Naikuru kĩronekana gũthiĩ gĩkĩrigicanaga na rĩu amemba rũrĩrĩ rwa Ũkabi maugĩte gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mugunda ũyũ nĩ kĩao. Arĩithia ya mahiũ maugĩte atĩ makomi maingĩ ma makanitha na thukuru iria ciakĩtwo gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mugunda nĩ kĩonereria kĩega atĩ mugunda ũyũ nĩ wao na atĩ makoretwo maikarĩte gũkũ kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 60. Hatukatai wakisema wamenunua shamba, lakini hatujui ni wakati gani wamenunua na tukiwa wapi wamenunua, kwa sababu hatujajua inji ingine, hatujajua area zingine ambaye tunaweza sema. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka karondo mĩthiru amemba Ũkabi na utheri wa Rari makoretwo magĩũkanĩrĩra igũrũ rĩgiĩ no mwene mugunda ũyũ na ngucanio icio irekĩrĩirie igoti-inĩ kũrĩa amemba utheri wa Rari mahotire cira ũyũ. Polisi wanakuja kutupiga mpaka manyumbani. Tuko na mama amekufa hapa ya Sayo, hata kijana yake ako hapa na alipigwa na askari hapa kwa sababu ya mashamba. Wanakuja kulima mpaka manyumbani. We understand everything. Hii kesi tulianza hii kesi miaka mingi iliyopita 1993. Hii kesi ya hizi mashamba. Mpaka saa hii hiyo kesi inaenda tu kwa sababu ya kutokuwa na ile kitu inaitwa haki. Makĩaria hĩndĩ ya mũrũrũngano wa thayũ mũingĩ ũyũ worotete ũtongoria wa kĩũteti mwena wa Naivasha arĩa marerĩkana gũkorwo magayũkanĩte igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Watu wa Nakuru hatupigani na hao. Watu wa sub county ya Naivasha hatupigani na hao. Watu wa Mayo ward hatupigani na hao. Lakini ni watu kutoka Kiambu wanakuja kutoka Lari wanasema tumenunua na inasapotiwa na MP wetu. Kuna barua imetoka kotini nasema Masai you are not si mwenye hii shamba. Na tena kama iko kesi iko kotini, mbona msiongoje? Why do you ferry people from another county wakuja hapa? Wĩgiĩ ngucanio ya maĩ mwena ũcio, aikari aya maugĩte atĩ mũberethi wa maĩ ũrĩa ũtuĩkanĩirie werũ-inĩ ũcio ndũmateithĩtie kuona mahiũ mao marathio na mbere na gũthĩnĩka. Kila wakati tukiweka hiyo pipe chini inangolewa usiku na tujui ni nani huyu anakuja kungoa. Na DO na DC ametuambia muacheni fujo kwa sababu sisi tutatimiza hayo. Ninaomba hii maji italeta kisirani. Hii maji sisi ndio ameanza kuomba pipeline, kuandika Farvason, kashukuru pipeline juu Kenya pipeline juu amekupatia hiyo maji. Umehurumia. Ng'ombe yetu tutakuja kupata maji hapa. Na watoto wetu unakuja kupata maji hapa. Sisi hatuna maji ingine. Rĩu nĩ morĩte thirikari nene kũingĩrĩra na gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩgiĩ ndũgamano ĩno. Na kama hao watu walikuwa wamenunua hii shamba ukweli kwa sababu hatujui, basi serikali wawalipe hao watu, waache kutusumbua kwa sababu hakuna mahali pengine tutaenda. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tuthie na mbere arũgamĩrĩri a thathaiyatĩ ya arĩmi a kahũa ya Komothai rĩu nĩ matigithĩtio wĩra magĩkũĩrwo kungumia ciringi milioni 19 cia thathaiyatĩ ĩyo. Kũrũmĩrĩra ndeto ĩno rĩu mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba nĩ orĩtie rũhonge rwa borithi rwa DCI makorwo makĩambĩka ũthuthuria wa ũrĩa mbeca ici ciothe cia mũingĩ ciarĩirwo. Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwanya kĩa arĩmi a thathaitĩ ya kahũa ya Komothai mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba nĩ acakaĩte ũrũgamĩrĩri mũru wa thathaitĩ ĩyo ĩrĩa rĩu yerekeire gũkurumana kumana na kũborwo kwa indo cia mũingĩ. Chairman na komite yake asijaribu kucheza na serikali ya Kenya Kwanza. Hii ni serikali ya mwananchi wa hapa chini na hatutaki kuchezewa. Na tu serious by the way.
no njirira karinda na ndukanjirire ngoro. Hindi ya kigomano kiu arugamiriri thathaiti iyo ni maratigithirio wira magikwirwo kungumia ciringi milioni 19 kuria riu gathoni yuritie ruhonge rwa DCI ruingirire na gwika uthuthuria wa uria mbeca icio ciairwo na accountants. Okainda-ini ukau gathoni ni atariirie mogaruruku maria mabangite gutabania thogora-ini ya kahua kuria riu kahua kariendagio imwe kwa imwe kuri aguri kana kugerera thoko ya munada na murimi akarihwo mbeca ciake thiini wa thiku 3 hamwe na mogaruruku mangi. Na muguri wa kahua gaku wathimaki ugeterera thiku ciaku 7 kana 15 ukanengerwo kirege giaku arathie kwendia boni arathie gucuria arathie kagate arathie kunyitana ucio ti thina wa murimi. Hapo ni aje arimi a thathaiti no ni marakenereire kurugamio wira kwa arugamiriri acio makiuga makoretwo matekuona umithio wa magetha mao na nituiguaga ruo muno ta ithuĩ aciari arĩa tene kuringana na ũrĩa ciana thomithio na kahua na rĩu gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Hamwe na maũndũ marĩa arugamiriri a Muthai marekwĩrwo namo nĩ gũkomba mamilioni ma mbeca makĩhũthĩra rĩtwa rĩa thathaiti ĩyo no matingĩtarĩria ũrĩa mbeca icio ciahũthĩkire. Ũyũ ũrarĩ mũcemanio wa mbere wa arĩmi kuma mwaka wa 2019 kũrĩa arugamiriri marabutirwo wĩra makoretwo mategwĩtia mũcemanio wao mwaka na rĩu ithenya-inĩ rĩao nĩ kũracagũrirwo kamĩtĩ ya andũ 7 arĩa makũnyitĩrĩra kwa ihinda. Nĩ twathura interim committee ya andũ 7 na twamahe thiku 90 meke uthuthuria. Thiku icio 90 ciathira na nimekorwo makinyitanira na DCIO Githunguri nigetha andu aya to tumenyete kuingata andu makainuka na mbia citu turenda tutigire ni mathi igoti-ini na ni matuirwo nigetha twike surcharge. Urimi wa kahua ni umwe wa maundu maria thirikari ya Kenya Kwanza iraneire kugacirithia hamwe na macani na iria. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Tukithii na mbere ndugamano hiyo ni yumiritie gatagati ka memba a gikundi kia ethari ngũĩ kaunti-inĩ ya Naikuru igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa mũgũnda wa eka 162 na iria magũrire kaunti-inĩ ya Nyandarua mĩaka 16 mĩhĩtũku. Amwe a ethari ngũĩ aya mendekithĩtie mũgũnda ũyũ wendio macoke magayane mbeca na ningĩ gikundi kĩu kĩngĩ gĩkiuga atĩ marenda magaĩrwo icunjĩ cia mũgũnda ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũgayanĩtie mĩahũ ĩno yerĩ ya ethari ngũĩ aya na arĩa rĩu kana mathagathagi mathiĩte na mbere na kurehe mbara cia mũgũnda ũyũ na nĩ thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 nĩguo makorirwo makĩona mũgũnda ũyũ. Nĩ ndugamano ĩrĩa yumĩrĩtie gatagati ka ethari ngũĩ makĩria ya 3,000 arĩa mahutirio nĩ ngahĩha cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na arĩa rĩu maikaraga mũgũnda-inĩ wa Ngiwa Farm kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndugamano nene koneka kumana na mũgũnda ũngĩ wa eka 162 ũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa ethari ngũĩ kĩagũrĩte mwena wa Mawingu Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua kumana na kũigithia ciringi 10,000 harĩ o mũndũ. Amwe a ethari ngũĩ aya mendekithĩtie mũgũnda ũyũ wendio na amemba aguo magayanio mbeca iria ikumana na thogora ĩno, gũkũ angĩ ao makĩregana na ũndũ ũyũ rĩu makĩendekithia magayanio mũgũnda ũyũ na ũigananu. Ona acio raigua makĩrehe gĩthĩrani kũu rĩ ona no memba itũ na kĩrĩa marandaire no kĩo ndĩrandai no ndũngĩhota kũngiria nyendia mũgũnda wakwa nĩ ũndũ waku. Rĩu ndathiĩ ndatinĩrio magũrũ macio merĩrĩ anga kwa ithano rĩ nĩkĩo rongwaka kana nyũmba ngwakĩra ciana. Tũbeca tũu twakwa rĩ nĩ nengerwo ndĩhĩre ciana ciao, ndĩna ciana 3 gũkũ secondary ĩno ĩ haha na rĩu thaa ici ndirĩ mbeca kone nengerwo ngiri icio na kone 22 icio rĩ ithe ikũrĩhĩra mwana ũmwe kana erĩ. Tũrĩ andũ makĩria ma 3,000 no andũ matakinyĩte 200 nĩo maragiria wendio na ĩta CBO rĩ yarĩ na mawatho mayo marĩa moigĩte 2/3 ĩngĩhĩtũkio ũndũ ũcio wagĩrĩire gũthiĩ na mbere. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Moses Muthũmbĩ agwetete atĩ mendekithia ma kwendia mũgũnda ũyũ makinyanĩirio kumana naguo gũikara ũtakũhũthĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 16 rĩu. Mũgũnda ũyũ tũtigwithanĩirie twendio githĩ tũtiĩkĩte mũcemanio kinya kwĩna thirikari. Rĩu maana nĩ atĩrĩrĩ mũtiumio kahora tũtige kũgiana nigetha nawe ũrĩa ngiri ciaku 30 kana 22 iria yakĩrwo onawe ũkĩigua wĩna wĩathi nĩ ciake indo andũ aingĩ nĩ makuĩte matarĩ mona
kanyamå gaka o metereire mũgũnda ũkendio magakua. Tire na ũru nao tũmatigĩte nĩ maikarĩte kũu mĩaka 13 nĩ makomborithagia mũgũnda nĩ marĩmaga na rĩu gwakinya ihinda andũ nĩ maiguithanĩirie mũgũnda ũyũ twendie na nĩgetha o mũndũ aneo kĩrĩa ekũneo na nĩgetha tũtigane. Chaini ĩno mendaga tũtũre nayo nĩgetha gũkagĩa ngucanio ona mbara ithuĩ tũtirenda. Ona kũrĩ ũguo Mohoro ũratongorio nĩ mũigi kĩgĩna Sera Muthoni ũkoneka gũkorwo arĩ guo ũraregana na wendia wa mũgũnda ũyũ. Amemba othe matarĩ maraiguithanĩria biũ. Shamba zinataka kuuzwa na hapa tuko sasa, kuna watu walibaki kambi hawakupata mashamba, walipewa 1200 na wengine hawakupata hata hiyo 1200. Sasa tunasema ya kwamba hatutaki mashamba iuzwe. Tunasema ile mashamba tuko nayo igawe vile tulihaidiana na vile katiba yetu inasema kila mtu agawiwe sawa sawa na mwingine, sababu kila mtu alitoa 10,000. Muthi wa Jumatatu kwĩrĩkanĩte gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ manyitanĩire na maabitha a borithi nĩ manyitanĩire harĩ gũthũkangia mĩmera mũgũnda-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. No tuthiete na mbere wega. Family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Kĩhũgũ-inĩ gũkũ nĩ Gatũndũ ya mũhuro rĩu ĩrakaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũthika ũmwe wao na nĩ thutha wa mwĩrĩ wake kũhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi na nĩ kũrũmĩrĩra biru ya makĩria ma ciringi 400,000. Charles Gathu na ũrĩa wakuire mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku akoretwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Reliance ĩrĩa ĩrĩ mwena wa South C gũkũ Nairobi gwa kahinda ka mĩeri 6. Rĩu family yake ikiuga ndĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩrĩha ngarama ĩno yothe. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 family ya Charles Gathu ĩkoretwo na maithori ĩgĩcakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao rĩa mwĩrĩ wake nginyagia ũmũthĩ ũyũ ũkoretwo hingĩrĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Reliance ĩrĩa ĩrĩ mwena wa South C gũkũ Nairobi thutha wa gũkorwo maremetwo nĩ kũrĩha ngarama ya thibitarĩ. Kuratuĩka macakaya ma Gathu mahanĩkire mĩeri 3 na thutha wa hama kũheanĩrio anegĩtarũka family ĩno magĩtigwo na ciũria na kũrigwo ũndũ ũrĩa mangĩka nĩguo mahote kũmũruta mocarĩ makamũthike. Rĩu maomboreci twahanire ta twakira ũguo na gũtikĩrĩ na mũtu kĩhana thauta twahorera mũciĩ gũtirĩ ũndũ ũthia na mbere na ithuĩ maũndũ maitũ mothe makĩrũgama. Kũringana na Bernard Kimani ũrĩa nĩ ũmwe wa family ĩno makoretwo magĩtabania mĩcango kĩhĩri hatarĩ na umithio kuona mbeca iria cirarogotwo itihotete kũigana ndeto ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kũmagithia thayũ. Tũgĩka harambĩ kuma gũkũ gĩcagi nginya Nairobi kũrĩa arutagĩra wĩra no nĩ twakinyire ihinda nginya tũkinya handũ tweta andũ a wendi mwega tukihota gũcokanĩria kĩrĩa twarĩ nakĩo na tukioya na tugitwarira management ya thibitarĩ. Gathu akuire kumana na thĩna wa ngoro akĩrĩkana akoretwo arĩ gĩtugĩ gĩa family yake mwari wa nyina na Keruthi wa Njirũ akiuga gĩkuũ gĩake gĩkoretwo gĩkĩagagia nyina ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ tondũ na gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũngĩnyita indo ciothe tũnyitĩte tũkendia ona kũrĩa ona kũnyua rĩmwe nĩ tũgirĩkaga twagĩte gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Kũringana na andũ a itũra nĩ atĩ nĩ merutĩire kũigana makĩonekana kũhinyĩrĩrio nĩ nditi ya gũcanga makĩria ma 800,000 iria thibitarĩ ĩkoretwo ĩgĩtia nĩguo erekererie mwĩrĩ wa Gathu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũkĩremire na makĩrĩ na family yao ũhoro ũcio ũgakorwo maritũhĩire mũno makĩria na makagĩa na ihoru mũno makĩria na to ona ithuĩ tũrĩ andũ itũra. Family ĩno gũkĩrĩ ũguo ĩrahoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote gũthika ũmwe wao. Ũngĩenda gũteithĩrĩria family ĩno no ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo 0768 rĩtwa nĩ Bernard Kimani. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aya na tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi rĩu nĩ aheanĩte mbembe cia kũhanda matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Gatũndũ ya mũhuro thikũ nini thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ arĩmi nĩ ũndũ wa gũcerithĩria mĩhang'o ya ũheani wa mbembe ici. Wa Matangi aheanĩte mbembe ici wadi-inĩ cia Ng'enda, Kamwangi, Kĩganjo, Ndarugũ na kũrĩa orĩtie arĩmi gũkorwo makĩhĩka kũhanda akĩranĩra bataraitha ya raithi na nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi makĩria.
Muthia gavana wa Matangi nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa arĩmi a Gatũndũ arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra nĩ gũcerithĩrio heani wa mbembe cia kũhanda, makiuga maya kũrwo nĩ kĩmera rĩrĩ mbura nene thiĩte na mbere na kuura. Icera-inĩ rĩake matũra-inĩ ngũrani Gatũndũ ya mũhuro, wa Matangi arekereirie mbembe ici na iria ciĩrĩkanĩte gũkũra na mĩeri 3, akĩhoya arĩmi kwĩhĩka kũhanda nĩguo kuongerera gĩkabũ kĩa irio cia bũrũri. Turacietereire muno ithu na twahurira mahoya thimo kuria tuma twiga mahoya marengarengu nigetha tugiuka na ndainuka itari naci na thina muno wa mbegu ona ni turahandite mbembe cia gikuyu twagite mbeu ino no ni twacokia ngatho muthenya wa umuthi tondu kuria turatigitie tutahandite ni tuona mbeu ya kuhanda. Akioneka gwitetera ni mihang'o ino gwikururia, wa Matangi augĩte akinyanĩirie mũbango wa kũheanĩra mbembe thutha wa ũici wacio kumbũka, akiuga we ndarĩ na ũru na ma-MCA arĩa makoretwo magĩteta nĩ kwaga gũkuruhanio. No nĩ kũrĩ andũ angĩ kũndũ twaheire MCA angĩ twamahe magĩtigĩra andũ a mawabici mao, andũ a mawabici mao mathiĩ magĩthiĩ kwĩtia andũ oro mũndũ ciringi 55,000. Rĩu ngĩthiĩ ndĩrakoraga kĩristi kĩigana kĩa andũ metĩtio mbeca nyingĩ mũno cia kũheo mbembe na mbembe ici nĩ free. Wa Matangi no ũrĩa wanĩrĩire mũbango wa thirikari yake wa ũkuhĩrĩria ũheani wa bataraitha matũra-inĩ, augĩte kũrĩ na bataraitha maita merĩ ya thirikari nene nĩ ĩrĩa rendio ciringi 3,500 o hamwe na yake ĩrĩa gũkorwo ĩkĩheanwo hatarĩ marĩhi. Anoga mũno tauni ya ndandĩkirwo message ngira ndĩragĩra tondu tũngĩkĩreherwo ha post rĩ noigua nĩ hakuhĩ ha tũigĩra rĩ tondu thi tũgũgĩtie tũkĩharũkĩrio na gũkũ kĩanda na no tũrakĩona Gatũndũ no ĩrathiĩ na mbere. Tũrarĩ na wasiwasi tondu ona arĩmi aya othe rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarandĩkĩirwo message agĩre fertilizer no athiĩ kũrĩa Gatũndũ akerwo athiĩ Thĩka, ona nĩ ndarĩ mwandĩkĩre no Thĩka ngiuga ndigũthiĩ ona kaba ngĩgũrĩrwo ya goro tondu no ũndũ ũmwe. No nĩ njĩrĩte gavana hau nĩ haratũhinyĩrĩria kana itiguo mũndũ kuma gũkũ athiĩ Thĩka hau hatirĩ kĩhoto. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twacira na mwenye haha nĩ akũmwĩra nĩ tũgũthondeka mũtaratara ũcio nigetha mũndũ athiĩ gũtiga mũgũnda wake athiĩ gũtiga kĩrĩa areka athiĩ Thĩka kũgĩra fertilizer kana itiguo. Fertilizer twĩna maita merĩ na mũtigũthiĩ Thĩka kũgĩra fertilizer. Kuma mũthenya wa rũciũ nĩ ndera waziri fertilizer yũke haha mũgĩra Gatũndũ. Nĩtuo andũ aitũ yakwa nĩ ya kũrĩmĩra. Rĩu yakwa niĩ mũka nayo mũkue o hau mũrakua tũkarehe hau na njĩte kĩgara mwathi muoya o yene ya mũnene witũ ya mũnene nĩ tũramwĩtĩkĩria tũrĩhe 3,000 tondu ena bũrũri mũgima wa kũhe. Nĩtuo andũ aitũ. No rĩu niĩ tondu ndĩna kaunti ĩmwe tu rĩ niĩ yakwa ndĩrakiuga reke ndĩmũrĩhĩre cianyu. Nĩtuo ũheani wa mbembe Gatũndũ nĩ wamũkĩrĩtwo na ngatho nĩ arĩmi harĩa maugĩte matigũte mahinda mangĩ na nĩ mekũhanda marĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kwĩgĩra na magetha maingĩ. Taniĩ ndingĩrahotire gũthiĩ no rĩu nĩ ũndũ wa gũkaha Gatũndũ rĩ nĩ ngũhota kũgĩra bataraitha ĩyo na nĩ kũndeithia handũ hanene mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma wodi-inĩ ya Ng'enda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Kuma kwĩ Ndũng'ũ, thirikari nĩ ũrĩtio gũkuruhania anyiti itemi othe na nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa mathomo ma CBC nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magunĩka. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ aciari oro ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a thukuru wa Rose Academy mwena wa Rwai hingo ya mambura ma gũkũngũĩra mwaka ũmwe kuma rĩrĩa thukuru ũyũ wahingũrirwo, na kũrĩa aciari aya maugĩte atĩ gũkinyanĩrio kwa mathomo ma CBC thukuru-inĩ cia mũingĩ ũkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ kuona ona gũtirĩ na indo iria ciagĩrĩire cia kũhũthĩrwo nĩ arutwo, rĩu makĩendekithia ũnyitanĩri wa thukuru cia andũ kĩũmbe na thukuru cia mũingĩ. Hakuna jambo lingine lolote kwa hii dunia unaweza patia mtoto wako but education. Whatever you do, parents, please make sure you give your children the best education you can. Na sasa hata hapa City Rose tunawaambia we have the state of the art laboratories. This is usually a very critical time for children, and so we must make sure we give them a smooth transition so that we are building a strong Kenya. Mtaala wa CBC ni mtaala ambao ni mzuri na ni vizuri pia nchi inapofika wakati fulani mabadiliko lazima yawepo, because kwa sababu tunasema a change is better than a rest. Labda
wacha mimi kulingana na maoni yangu naweza sema ya kwamba serikali ilifanya jambo ambalo ni muhimu sana, kwa sababu sisi kama walimu tumeweza kuangalia CBC, na CBC ni mfumo ambao utasaidia wanafunzi. They take care of that. Despite on our days they were concentrating more in terms of how good you are in grades, which by now I can say it has gone away because the CBC has come to establish the strength of a student, and I can say that is the best. My previous school, we didn't have the facilities, the lab was not there, and even we didn't have the computer lab. Okay, the teachers, they're dedicating, and if you have a problem, they usually tell you that when you need a problem, you just tell them and then they'll help you with it. Aya, muriro wa Kameme TV hau niho tuguithiraniria Mohoro Gitau ndrona ni thaa 7 hitukitie ndagika 24 ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura muthenya wa umuthi ugie na miarahuko miega mohoro mangi ni mathaini ma hwaini ni njitagwo Gicimo na tuma na Nyambura. Kwa heri.